And actually dina mũrata wakwa withagwo Ben ajiraga kungu as a generation tuhota gwikora twi a very bitter generation tugikora ni undu wa maundu maria turona magikuo. So ni at the end of the day jugaga thirikari has a very big duty. Na thirikari ndĩngĩũka rĩu gũtũ blame ithuĩ. Ĩna duty ya gũthikĩrĩria andũ arĩa mamacagũrire. Because that is the reason why they are there. Matuthikĩrĩrie tukimera maũndũ marĩa turenda mekwo. Na rĩu mathiĩ kwĩhũra gĩthũri, mathiĩ gwĩtua atĩ matirenda gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maraugo. Noguo maũndũ maya magũthiĩ na mbere magĩtuĩkaga worse. Tondũ me I'm sure Mike, okoro this government is genuine enough, tutingĩrona andũ ko street-inĩ. Kamau ni das ja ucokia meciria na thutha. Ndeciria bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo wĩna andũ arakaru. One kuma maguka maitũ arĩa marakaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũngenu. Nĩngũmũrĩte ni I come from a generation where ona andũ aitũ marũire wĩyathi. So witũ ahikĩtio nĩ my great great grandfather etagwo Gĩceha. Mũtumia wake etagwo Wairimũ, my grandmother. Ahũrirwo rithathi akuĩte mwana mũgongo tondũ nĩ marega kwehera mũgũnda-inĩ. Ũguo nĩguo makĩherio kũrĩa maikaraga. Nĩ tũgĩũkĩte mbarĩ itũ ĩkĩrĩ mbarĩ ya ũhoro wa kũrũĩra wĩyathi. Koguo nona harĩa marakara manjĩrĩria hau rĩrĩa aguka witũ egũikara thĩ akauga atĩ arutwo mũciĩ matwarwo gĩcagi. Mũndũ wĩna gwake nĩ atwarwo gĩcagi. Ũcio naguo nona no maũndũ andũ maigĩte ngoro-inĩ ciao. Ũngĩrora ũrĩa aguka nao mahandlire ababa, it was too brutal. Ababa mahũragwo bara nene mũno. So ikahandwo over. Exactly. Generation to the next generation. Haya, kuma hau rĩ nao ababa magĩũka magĩtũnengereria ithuĩ. Rĩu tũremete kũhũra. Rĩu ithuĩ rĩ